Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri tukunyita ugeni na tumucokerie ngatho inyuĩ muthiaga na mbere na kurorera video citu na niĩ ngakimuhoya ngorwo murerorera video citu na mutire mura subscribe na kuhoya o haria hothe urerorera uri subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wi wa mbere na kurorera mwiroreri muthenya wa muthi turoka imwe kwa imwe kuma guku itura ria Juja guku ni kanitha-ini wa Flying Eagle kuria tuonete mutungatiri akitrend kuria nenda-ini cia ukinyaniria na tuga tumucerere nigetha tukorwo tukayaraniria nake atwire hihi niki kirathi na mbere turona ma TV-ini turona ku abe atunyite ugeni arafu atwire niki tura expect kuma kanitha-ini uyu muthenya wa Saturday. Karibu sana. Thank you. Karibuni sana. Ona ndi mukenu muno ni kumuona na no inyuĩ twakimuona guku ri nitukimenyaga uhoro ni ugitamba na tugakirigirira uguo tondu mukiri ciana citu na tumwendete muno na ndimwira ni muraruta wira mwega muno na ni murutaga wira mwega muno na muthi na mbere na gwika content tondu mutangiriku ri maundu matingihiohaga na mukihuthitie maundu. Otherwise karibuni sana guku gwitagwo Flying Eagle na maritwa makwa ni jetagwo Reverend Mirugi Dishon na andu ringi makinjui na njira nyingi na andu makinjui na kuina ni manjui na kuhunjia ona hari uria mundu akinjui na njira ciake tondu andu mana kimenya na maundu maingi no riu nitugaga atiriri andu mate fairo cia tene na fairo iria nguru mambiririe kwaria fairo ici cia wanga tondu Ngai ni athiaga agicenjagia na ona tungithoma nginya mandiko ni maugaga riganirwoi maria mahitukite tondu Jehova hariirie manene. Koguo na andu aya maratuthikiriria ni ngumera muriganirwo ni maundu maria mahitukite tondu Jehova ni atuhariirie maundu manene na tiga na mundu ndagakuage mirigo agakuaga mundu ingi ugakua Mirugi na ringi ona mukuaga kindu batari ugakua murigo na riu na gutire mundu gagikuriha. Koguo mundu ndendaga gukua murigo ugakua andu na murigo ucio ndugakorwo na mucara. Ndimwira ringi haha na korwo hari andu ndanakihat kana ndaneka maundu ringi makaigua matari akenu no ngucunga muhero tugithi kwambiriria kwaria ri ni njui no andu ni mekuni understand na ni tukimeta igongona ria twina ri. Thank you very much. Igongona riu nirio turakiona we uria nenda-ini wahingurira uguo thimu wahingurira TV ni igongona taitira andu aya igongona riu arabu twire ni igongona riaki. Ni kwenda kumwita mundu wothe uranjindorera haha na uratwirorera haha na ndimukaribishe thiini wa wendo wa Mwathani na ndimukaribishe ndenyihitie muno we wi murata wakwa we utari murata wakwa we utari thu yakwa we thu yakwa inyuothe ni ndiramukaribisha. Niki giatuma njuge uguo ndauga mundu wothe tondu ni kuri mundu ukoragwo ringi amenete uguo tuhu kana ringi akoragwo amenete ni undu uria aiguire kana ringi ni akoragwo ringi amenete ni undu ndamwikire. Riu ni tutigete maundu ma tene na Ngai witu agatutua kiumbe kingi kieru. Muthenya wa Jumamothi mweri 11 tondu niguo wanjira njuge twina igongona inene muno guku ni hingo tuthiete kunina miaka 2 na ndu thiini wa kanitha uyu. Riu tuokite tugeka Saturday no twakona anniversary ya second anniversary tu kanitha-ini uyu tugikunguira miaka 2 na nuthu nikio tureka second anniversary na ni ngakorwo ngiruguria rwimbo o muthenya ucio rungi ndainite thutha uyu rungi ndainaga nitukiinirei Ngai inyuĩ andu othe athĩ tuthathaiya Mũrungu tucanjamũkĩte nituthie mbere yake tuine tukenete nĩ Ngai ũrĩa watũmbire tũrĩ andũ ake na ng'ondu iria werĩithagĩria. Riu nitugakorwo tukiruguria rwimbo rũu na nitugakorwo na atongoria aingĩ muno aheshimiwa nitugakorwo na athĩnjĩri actually na tugakorwo tukihunjĩrio nĩ muthikabu Bishop Ben Kiengei na mutungatĩri Bishop Mwangi Zakayo ni njamba njithi mabishofu ma njamba njithi. Riu ndirakigire ni maguka gwitungata riu rita riri na tukiuga ati nitunyararite athuri acio akuru ni ababa aitu na ona no tumbetete ni magakorwo mekuo no riu magakiuga anake makirute wira. Nikio ndiramukaribisha Saturday ino Jumeno irathie Jumeno ya mweri 11 o kuria guothe uri ni ugoka ni haha Juja kurigani na police station ya Juja na tukoragwo haha bara-ini haha highway-ini ni ukuona kanitha ya iguru na ni ukona ngari nyingi tondu twetikia andu aingi ni magoka na ni ukona andu haha nja uguo no haha hakuhi na bara karibu na hakuhi na police station ya Juja na mwe karibu muno. Thank you very much. Mutungatiri ngorie kioria giki out of concept
tene ri tene nĩ tuonaga ahunjia nĩ maamũkanaga na njĩra nene no inyuĩ ahunjia a kisasa nĩ mũranyitana. Nĩ tũronire kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Prophet Maina wa OTC, nĩ tũrona gũkũ kwa JCM, nĩ mũranyitana mũno mwĩ atungatĩri aya a ihinda rĩrĩ, ti ta tene ũrĩa andũ maamũkanaga ũkona mũndũ ta rĩngĩ arona ũyũ nĩ arakinya raini ciakwa andũ makamũkana. What is the secret? Mahinda-inĩ maya rĩ, njuge tene rĩ, hihi mũndũ mũhunjia angĩokire kanitha-inĩ ta gũkũ gwitũ ta Bishop Ben oke kana Mwangi Zakayo kana mũthĩnjĩri ota kana Kĩongo kana andũ arĩa angĩ moke ahunjia rĩ, ahunjia ngwĩciria tene nĩ makorwo na karoho ga gwĩciria atĩ nĩ megũka kuoya acirika akwa, kana rĩngĩ ndathiĩ ta JCM andũ mageciria ta ngũthiĩ ta harĩ ũndũ ndĩna interest naguo. No ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, maũndũ macio nĩ makĩrĩtwo nĩ mahinda. Actually rĩu niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo tikĩo Bishop Ben enakĩo, kĩrĩa Bishop Ben enakĩo tikĩo Mwangi Zakayo enakĩo, kĩrĩa Mwangi Zakayo enakĩo tikĩo mũthĩnjĩri ũcio ũngĩ enakĩo. Na tondũ ithuĩ mahinda-inĩ maya nĩ tũrabatara gũkorwo tũrĩ andũ ogĩ na andũ maranyitanĩra, tukona ithuĩ nĩ tũrabatara gũkorwo tũikarĩte hamwe, na tondũ no tũikaraga hamwe kuma tene nginya tũrĩ aini rĩ, na then actually rĩu ahunjia ithuĩ athĩnjĩri tũkĩte rĩ, tumĩte ũini-inĩ, koguo rĩu tũrĩ a family ĩmwe. Koguo na ngĩthiĩ ndĩrathiĩ kwa my brother, ndathiĩ kwa JCM, ndĩrathiĩ kwa my brother, oka gũkũ Flying Eagle he is my brother. Nĩkĩo naona ngĩmeta maroka marĩ brother ciakwa, tondũ tene nĩ kwarĩ na kaũndũ kau ka mbara na maũndũ ma ũndini na kuonaga andũ arĩa angĩ ta matarĩ ahonoku wega na kuonaga arĩa angĩ ta marĩ mĩkarindei. Rĩu kaũrimũ kau nĩ gakoretwo gekuo. No rĩu mahinda maya tũrĩ rĩ, tũtituagĩra andũ cira, na ndũngĩtuĩra mũndũ cira tondũ onawe ndũrĩ Ngai. Koguo kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ gũikara na ũrũmwe na Ngai nĩ wendo. Koguo tũbatiĩ gũikara tũkĩiguithanagia, na ũngĩenda gũthiĩ kũrĩa ndũngĩhota wĩ wika, gũtirĩ mũndũ wĩhotaga. Ona ingĩtũra hunjagia atĩa, ona ingĩtũra hunjia, gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũkorwo atĩ ena my brother. Tondũ ndũkorwo ndũrĩ haha rĩ, nũ ũngĩranjũria ciũria ici. Koguo twĩ hamwe rĩ, andũ manyitanĩte hamwe rĩ, it is very important, very essential. Nĩkĩo waigua ndauga nĩ wega mũno ũkorwo ũkĩnjũria kĩũria kĩu, tondũ ithuĩ tũtihana ta andũ a tene. Na rĩu mahinda-inĩ maya ithuĩ tũrahunjia twĩ hamwe, na angĩkorwo wĩ mũhunjia hau na wĩna karoho kau wonaga tene, we ndũngĩenda atĩ ahunjia moke gwaku, ndũngĩenda kũnyitanĩra ahunjia nginya ũrĩa wĩ sawa, wĩ mũcerere mũno, wĩ thutha mũno maũndũ-inĩ, na no ũkorwo wĩ thĩinĩ maũndũ, geria kũnyitithania na ahunjia arĩa angĩ nĩgetha marũgame nawe na mũnyitanĩre mwĩ hamwe. Yes. Mũtungatĩri nĩ njũĩ nĩ ndĩgwetha rĩngĩ maũndũ maya macoka tuta tũikare thĩ twarie. Ona nĩ mũgũka no nyende mũke, mũnjũrie nginya ciũria iria mũtarĩ mwendaga kũnjũria. Tondũ nĩ njũĩ tiga nĩ thoni. Tiga nĩ thoni. Tiga nĩ thoni no njũrie ciũria nyingĩ mũno. No na niĩ ngũkũ promise yo ona mũngĩgoka gũtirĩ kĩũria itagacokia. Tondũ kwĩ maũndũ tũtabatiĩ gũkorwo atĩ tũkĩaria mũno, no kwĩ time ĩkinyaga, tondũ o ũndũ na ihinda rĩaguo. No time nĩ ĩkinyaga, na niĩ tondũ nĩ njũĩ no ngaria mũthenya ũmwe andũ no makamenya ma. Nĩ wanyita? No nĩ ngaria na nĩ ngaria na ũgĩ mũingĩ mũno. Nĩ twakũ promise tũgaikara na mũtungatĩri haha. Ciũria icio ciothe ũragia na ningĩ iria ndĩnacio tũrĩoria ciothe haha na tũcokerie. Koguo ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria wĩre mwĩroreri igongona rĩkambia thaa cigana, arabu tũrĩkĩrĩrie rĩu. No ũcoke ũtũhe social media handles, kanitha tarĩngĩ andũ arĩa me Gulf, andũ arĩa matarĩ bũrũri-inĩ makamũkĩra atĩ igongona rĩu. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ tũkarĩambia twakorwo twambĩtie thaa 4. Nĩyo twakorwo twambĩtie tondũ nĩ gũgakorwo na atongoria aingĩ, na nĩ atongoria nĩ makorwo magĩthiĩ maũndũ maingĩ weekend. Tondũ tũgakorwo na heshimiwa, nĩ tũgakorwo na mũheshimiwa wa gũkũ gwitũ wĩtagwo mũheshimiwa Koimbũri, nĩ tũgakorwo na mũheshimiwa Honorable Sabina, nĩ tũgakorwo na mũheshimiwa Honorable wa Mũratha, nĩ tũgakorwo na mũheshimiwa Liz, nĩ tũgakorwo na heshimiwa nginya MC a gũkũ, nĩ tũgakorwo na heshimiwa aingĩ mũno aratakwo, nginya ona angĩ itatanjĩte heshimiwa nene magoka. Na nĩ tũgakorwo na aini na ahunjia na athĩnjĩri Ngai. Tũkambĩrĩria thaa 4. Thaa 4 nĩyo tũgakorwo ndũgũkĩte. Koguo wĩ hau na nĩ ũrenda gũgoka, ndũkanacere thaa 4 ũgakorwo ũkinyĩte. Reke ngwĩre thaa 3 ũgakorwo ũkinyĩte, tondũ ndũkanage gĩtĩ. Kanitha ũyũ witũ ti mũnene, ũkuaga andũ ta 700 ma 50 kana 8. Koguo mũndũ acererwo rĩ, na nĩ ũrona haha tũtirĩ thĩ tũkoragwo igũrũ ta Flying Eagle, tũikaraga ta nderi o igũrũ, no Ngai naye tũteithia tũmbe. Kĩndũ gĩothe gĩthiĩ igũrũ no gĩgacoka thĩ. Rĩu rĩ, tũtigũikara mũno tũtacukĩte handũ thĩ. Rĩu tondũ nĩona kanitha ĩno itũ tũ igũrũ rĩ, koguo mũndũ ũrĩa ũgacererwo nĩ akaga gĩtĩ na nĩ akeroragĩra andũ makĩingĩra na gũkũ nja. Ona gũtuĩka nĩ tũkageria mũno twĩke onakorwo nĩ ga screen haha nja, na Ngai nĩ agũtũteithia mũno. Na inyuĩ nĩ mũgagĩkorwo gũkũ na nĩ mũgagĩkorwo mũkĩmemerekia online live. Andũ arĩa me mabũrũri ma nanja nĩ magakorwo magĩtwĩrorera kũgerera mĩtambo-inĩ yanyu na kũgerera mĩtambo-inĩ itũ,
ona mitambo-inĩ ya andũ arĩa angĩ hena platform nyingĩ mũno cigakorwo cikimemerekia na ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega mũno. Koguo wewe wĩ hau, wewe ũkoragwo ũrakarĩire mĩrũgĩ na wewe ũkoragwo wendete mĩrũgĩ, inyuothe rĩu mũtikae mũnyende tondũ na niĩ ndĩmwendete mũno, na tondũ nĩ twauga nĩ tũgacoka gũka kwaria nĩ ũkamenya hihi ndakaragĩra mĩrũgĩ tũhũ kana rĩu nĩkĩ gĩtũmaga nyende mĩrũgĩ tondũ mĩrũgĩ nĩ andakaria mũno, maũndũ macio mothe ndikana wanyita. Koguo mwĩ karibu mũno na nĩ Juma ĩno Saturday ĩno na nĩ ndamũkaribisha inyuothe. Wĩ hau, we ũnyendete, we ũtanyendete, kama kanĩ ndagwĩta tondũ nĩ ngwendete mũno, we ũgwĩciragia wĩ thũ yakwa, niĩ ndirĩ thũ yaku, niĩ nyendete andũ othe, mũgoka inyuothe na ũgoka na mũrata na ũgoka tene thaa ithatũ ũgakorwo ũkinyĩte tondũ wona wacererwo ndũkona gĩtĩ. Yes. Mũndũ tarĩki agenda kwaranĩria nawe ũhoro ũyũ wĩgiĩ igongona rĩrĩ on a personal level angĩkũnyithia atĩa? Mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na niĩ rĩ, no ahũre na thimũ ya 0724 117 953 0724 117 953 kana 0740 950 106 0740 950 106. Rĩu namba icio no ũnyite nacio ũnjũrie ũnjarĩrie ona ũkorwo wĩ bũrũri wa kũraya hoerai na mũhoere, ndamwĩra mũhoere icio inyuĩ mwĩ kũraihu inyuĩ mwĩ gũkũ mũhoere na ndamwĩta na gĩtĩo mũno na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Amen. Mwĩroreri tucemanie mũthenya wa Saturday tarĩki 11 gũkũ kanitha-inĩ wa Flying Eagle nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Mĩrongo Edition tũkorwo tũgĩkũngũĩra hamwe nake. Tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ na ndĩmũcokerie ngatho o rĩngĩ inyuĩ mwĩrorera tabarĩra ĩno nginya hau yakinya, na angĩkorwo ndũrĩ ũrasubscribe kũrĩa mwena wa YouTube, mwena wa Facebook na TikTok, mũtũkũrwo kũu guothe, tuma na mũndũ ũgwĩtwo DJ Sonny M, tuma na Kikuyu Star, tuma na Chuma Moto, tuma na Mũrũri TV, tuma na Janet TV, tuma na Castro Media na tuma na channel ĩngĩ na ĩyo ĩngĩ. Ngai mũrathime mũno makĩria nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, nĩ ngatho.